Waira gĩikari na ceceni cia TV na radio kuma kĩrĩma-inĩ. President William Ruto thutha wa gũtũmĩria kwa ihinda iraya nĩararegania na gũkuruhana na kũhagũra mũnini wake wa mbere Rigathi Gachagua, akiuga nĩ ambunge makinyanĩirie itua rĩrĩ. Nĩ mĩario ĩrĩa rĩu yamũkĩrĩtwo na ũregani mũnene mwaho wa Gachagua, Seneta wa Murang'a John Nyotu akĩhithũria kĩmanjĩka kĩrĩa ambunge mahakirwo kũhamũrithia Gachagua. Ageciria ũrĩa we ahana nĩguo andũ othe mahana. Agacoka akauga uria abunge mokire makiamba makimwira marenda kuingata Rigathi wa Gachagua akirega. Ria keri magĩũka akirega, ria gatatu agĩtĩkĩra ucoke ũtwĩre tiwe waingatire Rigathi wa Gachagua. Na to ũguo tu na nĩ ndariganĩrwo nĩ kuga na gĩthũngũ. Ndarĩ Senate na Senate mwarĩhagwo mirioni 10 aikie kura ya yes, na nĩ William Ruto of course wakorwo watumanĩte mbeca icio. Nyotu arauga president nĩonanĩtie kwaga kwĩhokwo amuna kamĩtĩ-inĩ cia bunge nĩ yamatirikire o nginyagia kũhamũrithio na mũgarũ na mĩario yake atĩ itanya rĩarĩ kwamũkĩra thirikari ya ũrũmwe. Ambunge kuma gĩcigo kĩrĩa president aumĩte matiahamũrithirio kana gũthamio kamĩtĩ-inĩ ciao. Andũ othe mamũrehire kĩrĩma makĩmũne support, othe nĩ aingatĩte kwambĩrĩria Rigathi wa Gachagua, ũcio nĩ Ndĩndĩ Nyoro, Moses Kuria nĩ abutirwo akĩneo kawĩra atĩ ga kũmũ advise na William Ruto gũtirĩ mũndũ mũtaraga, koguo Kuria nĩ mabutirwo. Mithika Linturi rĩu ningĩ Mũturi nĩ arabutirwo atĩ nĩ aremwo nĩ wĩra, karĩo andũ a kĩrĩma maremagwo nĩ wĩra. Ũguo nĩguo William Ruto atuĩte na nĩguo areka, o karĩa gathiĩ gũkĩria mũtwe kangĩtuĩka kamũtongoria kĩrĩma akagũtha mũtwe. President oho nĩ akuruhanĩtio na kũheana mũtaratara wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere itarĩ ho, na ingĩ imwe ciacio ikĩrĩkana nĩ cia thirikari ya President Kenyatta iria nginyagia rĩu ciakwamire. Aracoka arauga ũhoro wa barabara atĩ yumĩte Kĩharũ ikaringa Maragwa ikaringa Kandara, gũtirĩ barabara ya mau teyo, na ta mũndũ wa Murang'a ndaigua no ngorwo gwĩte mathabu mũno ingĩaga kuo. Gũkĩrĩ o ũguo Nyotu nĩ ateteire mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa wonanĩtie kũranwo na President Ruto kuma hamũrithio gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩrĩti wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ, rĩu akĩmũria anyitane nao mwaha-inĩ wa Gachagua. Nĩ aratũhenirie ũhoro wa Ndĩndĩ wa Nyoro, aratwĩra atĩ nĩ arageria gũkũria Ndĩndĩ wa Nyoro, na rĩu nĩ ngwendaga no angĩtĩkĩra tũtarĩrie ũrĩa mũtongoria akũragio na kũbutwo, atĩ niĩ ndĩrakũrio ndĩ John Nyotu na kũbutwo, Karũngũ wa Thang'ũ arakũrio na kũbutwo, Metho arakũrio na kũbutwo, Mũrango arakũrio na kũbutwo, atĩ thukuru ya William Ruto ya gũkũrio tongoria rĩ ũbutagwo nĩgetha rĩu agagũkũria warĩkia kũbutwo, atwĩre thukuru ĩyo ĩthomagwo ũguo nĩ ĩrĩkũ. Ndĩndĩ no ateteirwo nĩ ikundi ingĩ kuma kaunti ya Murang'a iria ciũkĩrire President Ruto thutha wa kuga nĩ ararera Ndĩndĩ kĩũteti, makĩũria cia nĩkĩ yagire kũmũhonokia gĩũkĩrĩrwo ona kũhamũrithio bunge-inĩ. Wambagĩria thabarĩ ya kĩrĩma harĩa Gĩthũrai, ũgoka ũkaingĩra Rũirũ, ũkaingĩra Thika ũkarĩa nyama, ũgoka Makutano ũkageithia atumia a mboga, ũgoka harĩa Thagana, rĩu ũrombũkĩire igũrũ ta nyoni ũrathiĩ kũgwa Mount Kenya. Tũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũtigwĩciria nĩ ũgathurwo nĩ andũ a rĩera-inĩ kũu ũragereire, tũhe gĩtĩo. Na tondũ wĩ ndoro-inĩ na wĩra waku nĩ twarĩkirie rĩ, tiga kũgucia mwana witũ Ndĩndĩ Nyoro ndoro-inĩ ĩrĩa we ũrĩ. Ko tararirikana Ndĩndĩ ena tamu igĩrĩ bunge, ũkiuga nĩ wamũmentaga wĩ taũ, ena mĩaka ĩrĩ akĩingĩra bunge rĩa mbere warĩ deputy, rĩu nĩ hĩndĩ ũratuĩkire president, ona ndũgĩeterere ũkĩnine mĩaka 3 ũkiuga nĩ ũramũmentaga.